80,005. Kiari igongona-inĩ rĩa kũrugũria ũheani wa basarĩ kũrĩ arutwo mwena wa Thika, gavana wa Kiambu KIMANI WAMATANGI augĩte muoroto wa thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra ciana ciothe kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete nĩ ciarĩkia mathomo hatarĩ mĩhĩnga. Tukimaliza leo ambao tuko hapa, utachukua cheki yako ukienda nyumbani, na sisi tutaanza utaratibu mpya hii wiki inakuja ya kuandika tena watu wengine wapya. Mwezi wa tisa tuko na basari ingine, another 100 million. WAMATANGI augĩte mũbango wake nĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ maheo mbeca cia kũigana kũrũgamĩrĩra mathomo mao, makĩria ma arutwo 24,000 kuma mĩciĩ-inĩ ĩno kĩa ũmũthĩ makĩgunĩka na ũteithio ũyũ. Pesa ilikuwa inapeanwa mbeleni milioni 100, nimepiga mara 3. Sasa mwaka huu tunapeana basari ya 300 million. Hiyo basari ya 300 million tulipeana ile mlipewa hiyo, mmesikia waheshimiwa hapo wamesema ya mwanzo, kila mheshimiwa form zake. Arutwo 72,000 nĩo matanyĩtwo kwamũkĩra ũteithio wa basarĩ kuma gwĩ thirikari ya Kiambu mwaka ũyũ, na ĩno ĩgĩtanywo kuongerereka gũthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo waga kwamũkĩra mathomo nĩ wagi wa mbeca. Hizo cheki zingine zote WAMATANGI ahinyĩrĩirie mũbango ũrĩa wĩho nĩ gũkuruhania arutwo a college na university, mũbango arĩ gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mahota gũtwarithia mathomo mao kuma thukuru cia mũthingi na kũmahe gĩthomo gĩa secondary hatarĩ kũgiginyana mũno. 80,005. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. 8,500 basi mtashika tu.